Thutha wa timu ya ajumbe gutumwo ni President Ruto kugira mwiri wa Prime Minister wa tene Raila Odinga kuma bururi-ini wa India kuria arakwiriire, ajumbe acio maroha thabari orio na kuma guku bururi-ini wa gatatu hwaini. Ajumbe aya magikinya India thaa 7 cia utuku kuria marathaganirwo ni mwari wa Raila Winnie Odinga uria uthio wake wonanitie ruo rwa gutigwo ni baba wao na to baba wao indi murata wake wa hakuhi na uria mataraumanaga ikinya. Riera ria ihoru rikahumba giikaro giki, mbica ya uritu wa ngoro igicora mothiu-ini ma atongoria aya mategwitikia magira mwiri wa mutongoria wa ihinda iraya na gitugi gia bata uteti-ini wa Kenya. Ithanduku riri rigikira wira wa ati uria uroyo ni aingi ta baba ithe wa democracy, mugiginyaniri wa ihoto cia muingi na wathani mwega, thabari yake muhuro wa riua ni ikinyite muthia. Hihi ithanduku riri korwo riaria onario no riuge ritirehariirie ati uria rigukua ni mutongoria wa kiugata kia Raila Odinga, mutongoria ukuitwo ni ngoro cia aingi utikite thiini na nja wa bururi. Ithanduku riri rikahumbirwo na tama uri na marangi ma bendera ya bururi, na hihi haha niho uhoro urambia kurika ngoro-ini cia atongoria aya ati muruna murata wao mwarimu wao wa uteti ni arikitie kuhuruka. Na hari murangiri wa Raila Morris Ogeto ni ta kiroto gitangitaukika ati thabari mohete na Raila ya guka Mumbai titayo mekuoha magicoka na mucii. Na thutha wa mahoya ithanduku riri rigabokerwo ndege-ini ya Kenya KQ202 na thabari ikambiriria. Ti thabari imenyeretwo, ni thabari ya mwanya ya gucokia Raila tiri-ini wa Kenya, bururi uria arehothete ngoro na muoyo kwa miaka mingi kuruirira. Na ari undu utari woneka ringi bururi-ini, thabari no ya mathaa 5 na kuna igakorwo iri ya mwanya muno, ndege ino ikirumanirio nayo kuma o kiharo kia Mumbai kinya kia Jomo Kenyatta Kenya, undu uria tuwonekanaga atongoria-ini a kimabũrũri. Kuhetukira mutambo wa Facebook wa kambuni ya Kenya Airways, thabari ino irumaniriirwo nayo ni andu makiria ma 7,000. Kambuni ino ekiuga niyo thabari iria yanarumanirirwo nayo ni andu aria aingi makiria. Ndege ino ekiumba tiri-ini wa Kenya igacenjio namba na gwitwo RAO 001 na ikahurwo na mai maya rori rwa itio ta ndege njeru. Jamba ya bururi Raila Amolo Odinga agakinyio mucii, ino ari thabari yake ya muthia ndege-ini, kuona ndakaumagara ringi amu athiete ugeni uria utacokagwo. Kiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Which will have a prayer.